Kwa ihinda rĩa thikũ igĩrĩ ciũkĩte maitho mothe megũkorwo merekeirio gĩikaro-inĩ kĩa mbunge. Rĩrĩ rĩrĩgĩrĩirwo gũkinyanĩria itua rĩa mũthia rĩgiĩ kũhĩtũkia kana kũregana na rĩendekithia rĩa President Kenyatta rĩa kũnyihia igoti rĩa maguta kuma gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana nginyagia gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ igana. Take seat. Ũndũ ũyũ wĩgiĩ kũhĩtũkia kana kũhagũra mũtaratara ũyũ wĩrĩgĩrĩirwo kũruta ũtheri makĩria wĩgiĩ mwerekera ũrĩa bũrũri ũgũkorwo ũkĩoya thutha wa ihinda rĩa makaya maingĩ kuma kũrĩ Akenya igũrũ rĩgiĩ kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre. Muthenya wa rũciũ minista wa kĩgĩna Henry Rotich nĩerĩgĩrĩirwo gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ bajeti gũtarĩria kĩoneki gĩa thirikari ũndũ-inĩ ũyũ. Rĩrĩ gĩikaro kĩa hamwe kĩa aikarĩri gĩtĩ a kamĩtĩ itiganĩte cia mbunge kĩamũkĩrĩte mamwe ma mendekithia ma bajeti ya ihinda rĩa thirikari ĩrongoreirie gwĩka. The Honorable Kenan is the chair of the Finance Committee of the Parliamentary Service Commission. So, because I'm sure the meeting may have a few issues that you may wish to have considered or looked into. Harĩ bajeti ĩno thirikari ĩratanya kũngania mũigana wa birioni 55.1 kuma bajeti ya mwaka ũyũ, kũrĩa birioni 46.5 igũkorwo ikĩrutwo bajeti-inĩ ya thirikari nene. Rĩrĩ birioni 9.4 igũkorwo ikĩrutwo kuma bajeti-inĩ ya mwaka ũyũ ya thirikari cia kaunti. I've just allowed you time to come in. Rĩu maitho mothe makĩerekerio mbunge-inĩ mũthenya wa kana. Ambunge megũkorwo na matua merĩ marĩa mangĩkinyanĩria ndeto-inĩ ĩno kuona no mahĩtũkie kana mahagũre mendekithia maya ma President Kenyatta. Watho wĩ very clear at 115. Mangĩhĩtũkia me 2/3 matirabatara president rĩngĩ, kĩrĩa marabatara no speaker amenyite amitware kwĩ president. Yatware kwĩ president, watho ndugĩte president no nginya amĩkĩre kĩrore kana no nginya amĩtĩkĩre. No me 2/3 mangĩmĩhĩtũkia nĩ kuga atĩ within 14 days igũkorwo watho automatic. In fact ciugo iria ihũthĩrĩtwo nĩ automatically becomes law. Wakiri Kamau Maingĩ agĩtarĩria mamwe ma matua marĩa ambunge mangĩkinyanĩria. Augĩte ũyũ nĩguo mwĩhoko wa mũthia kũrĩ Wanjiku harĩ kũnyihia ngarama ya mũtũrĩre ĩrĩa yambatĩire kumana na igoti rĩrĩ. Kuona ona magoti mangĩkorwo mohetwo moko na itua rĩrĩa rĩngĩkinyanĩrio nĩ mbunge. Mangiuga nĩ acoka mbunge na nĩ maga 2/3 ya kũmĩveto. The only other option nĩ gwĩtĩkĩra area 8%. Tondũ okorwo ti ũguo andũ magũthiĩ na mbere na kũrĩha 16% area maũndũ ma gũikara status quo. Na rĩu status quo ĩyo no yeheririo nĩ either 8% kana kũgũithia na veto power. Ngĩribatara Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunyama.